Riu Dennis Itumbi no arie na ikinyenda thutha wake kurekererio ni igoti na bail ya ciringi 100,000 thutha wa kuhingirwo kwa ihinda ria thiku 6 uthuthuria ugithiaga na mbere thitango-ini iria mugumeire ya gukuruhanio na marua ma maigirira megie njama ya kuraga munini wa mutongoria wa bururi. O ni thengia wa mwena wa thitango kwendikithia Itumbi ahingirwo thiku ingi 9 niguo gutabanio thuthuria makiria kuri amemba a group ya WhatsApp iria kwirikanaga niyo Itumbi atambirie ndeto ino. Igoti rikiaga gitumi kiiganu gia kuhingira Itumbi na arekererio na muigana wa ciringi 100,000 mbeca baribari guku igoti rigiathana acokerio thimu yake. This court has a responsibility to do justice to all. Ndagika nini thutha wa Itumbi kurekererio, gikundi kia bunge a mwena wa tangatanga aria mauma igoti-ini kunyitanira na Itumbi gitongoretio ni mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa giaiteka kumenereria ndeto ino na kumiagira kiene. Video tape iria Dennis augire ingiteithia kunina uhoro wa investigate kana gutwirio uhoro wa mibango ya kuraga deputy president ri ndeto hau ni hweri maundu macio marageria gwika magutisha andu, especially ithu tura support William Ruto. Tutiramu support oro uguo, turamu support tondu nginya andu aria turatongoria macinani Kiharu, Kikuyu, Mount Kenya yothe na Kenya ngima ni marona hena kihoto. Gukiri uguo atongoria ni maugite gutiri undu ukumaguoyohia makiuga nio marahurwo bara ni undu wa murugamo wao. Nancy Kitau, kama mnamaanisha ya kwamba mlikuwa kwa mkutano ya kupanga maendeleo, Nancy Kitau hayuko kwa ofisi yote ya kupanga maendeleo. Ni ndereti yonekete guthie na mbere na kurehe ngayukano undu umwe na njukaniriro kiama-ini kia Jubilee. Cira wa Itumbi ugitanywo gukagwitwo tariki 22 o mweri uyu. Yuma ngucanio ya ataramu ake watho thiini wa miena eri thiini wa cira uyu uria uikarite kwa ihinda ria kiumia kimwe na muthia kwaga gitumi kiiganu ya guthie na mbere na kuhingira Itumbi kwa ihinda ria thiku 9 niguo thuthuria uthie na mbere na akorwo akirekererio na ciringi 100,000 mbeca baribari. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.